Hĩndĩ ya igongona rĩa kumagaria Mathew Njirũ Mũchira wa ũkũrũ wa mĩaka 53 ũrĩa wĩrĩga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita, atongoria, kanitha na aikari nĩmacakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mwena wa Mbũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, Mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩacakaĩte kumana na namba nene ya ikuũ cia arũme thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Muthoni augĩte thĩna wa meciria, ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na ngucanio cia kĩmũciĩ nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Rĩrĩa ona ndĩ Nairobi nĩ njigagua maũndũ maingĩ mũno, na rĩngĩ ngegua nginya maũndũ marandĩnia makĩria especially rĩrĩa ndĩraruta wĩra thĩinĩ wa ministry ya health. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ ma mental health maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩciĩ, na nĩ ndĩngĩenda tũkorwe tũgĩkinyanĩrĩria mũno ũndũ wa kũnyitana kĩa hinya, toguo ndĩregirue kũratuĩkire na abogu, na maũndũ ma nginya kuiya, maũndũ ma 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 gũkorwo meciria nĩ maratũmĩka ũru kana ũgakorwo nĩ ũnyitĩkĩte. Nĩorĩtie mũingĩ gũteithĩrĩria arĩa mena thĩna wa meciria handũ ha kũmamenereria. Nĩ ndĩngĩenda kũmwĩra ũngĩona mũndũ wa mũciĩ wanyu ena kaũndũ gatarathi wega, nginya insurance ĩrĩa ĩku thĩinĩ wa ministry ya health nĩ ĩtĩkĩrĩtie wathiĩ thibitarĩ tondũ ũcio nĩ mũrimũ ũthiĩ ũkathondekwa. Koguo tũtigetagĩrĩre nginya rĩrĩa maũndũ matuĩkĩka, maũndũ makathũkana, nĩ tũrorie kama mtu ameanza kuwa na behavior fulani, tafadhali mpeleke hospitali kwa sababu hiyo ni ugonjwa. Mũtungatĩri wa parish ya The Fathers Martin Wanyoike nĩorĩtie arũme gũkoragwo makĩyaria rĩrĩa maigua maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre handũ ha kwĩruta muoyo, akiuga ica ikuhĩ Kĩrĩnyaga nĩthikĩte arũme aingĩ. But I want to challenge the men in this gathering today. Not to avoid ikuũ ta gĩkĩ kĩa Njirũ, korwo no tũthondeke these social networks citũ cia gũteithania, to cia kũnyua na cia kwendia mĩgũnda, hapana, ona cia kwaranĩria. Ongea, sema ikutoke. Rĩu wathiĩ na ma stress maku rĩ, tũrĩrĩkagia ũguo. Ongea. Na wewe mũrata waku wona rĩngĩ he is withdrawn, nĩwona hena kabehavior gatarĩ ga kawaida, please, vile daktari amesema, mwateithie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.